Ngarũiya Junior auga ndegũkira rĩngĩ nĩ ekwaria o ũrĩa gũgathiĩ gũthiĩ. Nĩ arĩkia kumbũra ũrĩa thirikari yekire nĩguo gũpanish Ben Githae nĩ ũndũ wa gũsupport Azimio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũthumbũra mũno na njĩra nene. Arauga nĩ atengetwo nĩ aini wenzake mawĩra marĩa aheagwo ma kĩgoco na ma kũ-MC onamo magatuĩka affected, kũndũ nginya mental health yake arauga ndarĩ handũ hega. Ndarĩ na mũrata, aini nĩ mamũtengire, wĩra wake nĩguo ũcio nĩ ta wathirire tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩtĩra igongona o rĩothe, na rĩu mental health yake nĩyo ĩyo. Arauga nginya ena depression. Na maya mothe nĩ ũndũ tu wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ thirikari nĩguo gũpanish mũini mwenzake Mr. Ben Githae atĩ nĩ tondũ wa gũpandisha Baba Mlima. Ngarũiya arauga atĩ ofici iria igĩrĩ ciatangathirwo atĩ ena ofici mwena wa State House na ofici ĩngĩ atĩ mwena wa Hazina House, macio mothe nĩ maheni. Niĩ ofici ici igĩrĩ ciĩragwo kaba gũtheria ofici icio ndirĩ, na ndingĩhitha kuga ndirĩ nacio tondũ nĩ ma ndirĩ. Atĩ ũrĩa waugire ũguo ahũthĩrire Ngarũiya Junior gũturithia Ben Githae nĩ ũndũ wa gũsupport Azimio. Atĩ ũrĩa waugire ũguo endaga Ben Githae aturwo, aigue ũru, eyone e failure. So to me, ĩyo yarĩ mbara ya kũhũra mũndũ wĩtagwo Ben Githae, harĩa yatangathĩirwo atĩ ndĩna wabici igĩrĩ. Me Ngarũiya Junior, kana niĩ Ngarũiya Junior, icio wabici niĩ ndirĩ. Ngarũiya arauga ũndũ ũcio nĩ ũmũaffectĩte mũno tondũ arata nĩ mamũtiganĩirie mawĩra marĩa etagwo na hau gabere ma MC na ma kĩgoco, rĩu gũtirĩ mũndũ ũmwĩtaga, thirikari nayo nĩyo ĩyo ndĩmũteithagia ona hanini. Ngarũiya nĩ tondũ wa arata akwa aingĩ mũno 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 mũno. Rĩngĩ ũkoraga mawĩra mangĩ ndirona nĩ tondũ mũndũ arauga we wĩ millionaire, we wĩna mbia nyingĩ, we wĩna ũtonga mũingĩ mũno kũrũria. Ngarũiya rĩu auga eyarie tondũ ona mental health yake kwa ihinda rĩrĩ ti njega, e wika, na andũ matiũĩ atĩ no mamwethaga amateithie, nowe gũtirĩ ũteithio angĩmateithia tondũ ndarĩ na ũhoti ũcio. Gakorwo kau nĩ kangiĩte mũno meciria, gakorwo ningĩ na psychology, wĩ mũrwaru. Nĩ athiĩte na mbere na kuga andũ a hakuhĩ nake mũno nĩ mamũtengire tondũ maybe mũndũ ekũmũhũrĩra thimũ amũrie harĩa ofici yake ĩrĩ, amũcerere, ĩkabidi Ngarũiya ahenanie nake mũndũ ũcio akona tarĩ matharau Ngarũiya enamo kana mwĩtĩo. But in real sense, Ngarũiya nĩ arĩkia kumbũra auga we gũtirĩ ofici akoragwo nacio na gũtirĩ wĩra aheirwo, we akoragwo arĩ o MC na arĩhagwo ta MC arĩa angĩ. So gĩkundi kĩa arata akwa kĩrĩa kĩnjehereire atĩ rĩngĩ nĩ arenda ndĩmũteithie ũndũ mũna na ndinamũteithia, nĩ arenda atĩ oke wabici, agatĩra akĩhũrĩra Ngarũiya ndĩra gũka wabici yaku. Niĩ wabici ĩyo ndirĩ. Rĩu mũndũ ũcio mbiraga ndĩmũthirũkie, ndĩmũthirũkie, ndĩmũthirũkie. Rĩu gũthirũkia kũu rĩ nĩ kũrathiĩ gũkanogia mũndũ tondũ mũndũ nĩ kũmũthirũkirie mana, rĩa gatanogia na mũndũ ũcio onake we mwene nyarora nĩ kũhenio areka atĩa? Nĩ kũhenio araheni. Ngarũiya nĩ arĩkĩrĩria na kwĩhoya andũ mamwĩtĩre mawĩra o ta tene nĩguo ahote kũrera twana twake na maica make mathiĩ na mbere o ta tene. So we wĩna wĩra waku wa MC, we njĩtĩre wĩra. We wĩna wĩra waku wa kũina, we njĩra njũke niĩ hũre kĩgoco. We wanjĩtaga mawĩra mothoni, ona rĩu thiĩ na mbere kũnjĩtĩra mawĩra maku mothoni. We wanjĩtaga mawĩra mohiki ndĩ MC, thiĩ na mbere kũnjĩta tondũ rĩu nĩ wanjehereria atĩ Ngarũiya ararĩhwo mamirioni. Nĩ ndiĩ kĩndũ ndĩrarĩhwo mirioni. Andũ aitũ ndĩrathĩnĩka ũrĩa ũrathĩnĩka. Andũ aitũ ndĩna thĩna o ũrĩa wĩnaguo. Ciringi yakwa ndĩrona o ũrĩa we ciringi yaku wonaga. Ndiũĩ nĩ atĩa ingĩhota kuga, but kĩndũ kĩu nĩ gĩthumbũrĩte mũno tondũ wa arata. Gũkorwo arata aingĩ nĩ ũrakora nĩ marakweherera tondũ ndũramateithia na ti kwenda.